Gwĩkwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe. We wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩkĩkĩla. Mũndũ nĩ ũndũire wake. Ũndũire nĩguo ũtuaga mũndũ kĩrĩa we akoragwo. Mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mũndũ kuma kũrĩa aciarĩirwo, na o rũrĩrĩ na ndũrĩrĩ nĩ irĩ mĩtugo yao na mĩkĩre ya maũndũ. Ũndũire nĩguo ũheaga andũ mĩtugo na mĩkĩre yao ya maũndũ. Ũndũire nĩguo ũthondekaga mawatho marĩa marũgamagĩrĩra rũrĩrĩ. Ona Mwathani Jesu Kristo ũrĩa andũ metĩkĩtie nĩ arĩ na ũndũire wao ũrĩa we arũmagĩrĩra na ũrĩa we akoragwo agĩka. Na nĩkĩo mahinda makinya akĩrua kũringana na ũndũire wao, agĩtwarwo agatarwo kũringana na ũrĩa mekaga na ũndũire wao. Agĩkũyũ nĩ tũrĩ ũndũire witũ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kĩrĩra kĩregenyũku na kĩrĩra kĩa ma kĩrĩa kĩheanagwo nĩ athuri arĩa etĩkĩrĩku Gĩkũyũ-inĩ, arĩa makinyĩte makinya ma kũheana kĩrĩra, gũthomithania kĩrĩra ona kũmenyithania kĩrĩra. Agĩkũyũ nĩ tũkoretwo na thigithigi na huhũkanio ya ũndũire na kĩrĩra. No ũbatiĩ gũthomithania kĩrĩra, no ũbatiĩ kũheana kĩrĩra. Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ kĩagĩrĩru Agĩkũyũ-inĩ na nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ kĩregenyũku Agĩkũyũ-inĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kũnyihia hwaĩ na guka wanyu wa Nairobi, nĩ ndĩroire makinya ndĩrathiĩ nginya mũciĩ wa Naivasha njemanie na mũtonyi wa kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, tũmenye atĩrĩrĩ, ngucanio ĩno ĩkoretwo ho ya irĩra na maũndũ na ũndũire na mwĩkĩre wa maũndũ rĩ, ĩgũkinya ha, na kĩhuhũkanio gĩkĩ rĩ, hihi nĩ gĩkũhorera? Nĩ kwĩumĩrĩtie ikundi ikahũkana na athuri a kĩrĩra kĩa ma, ikahũkana na arĩa marutanaga kĩrĩra kĩa ma Ũgĩkũyũ-inĩ. Nĩ gwĩkĩtwo maũndũ maingĩ na nĩ gũkoretwo na ũrutani mũregenyũku. Andũ nĩ mathiĩte irĩra-inĩ icio na ingĩ makaingĩra nyũmba-inĩ iria iraheanwo irĩra icio, angĩ magekora na merirwa na angĩ magekora na mathĩna, ona aingĩ nĩ maingĩrĩte mbĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrutani wa kĩrĩra na ũndũire ũrĩa ũtarĩ mwagĩrĩru. Rĩu ngakũnyita ũgeni Mũgĩkũyũ harĩa hothe bũrũri wa Kenya warũma harĩa ũrĩ, kuma Kĩrĩnyaga, Kĩrĩmbi, Rũirũ na mũtambũrũko wa Nyandarũa. Rĩu nĩ ngwenda tabarĩra ĩno itũ tũnyitanĩre, wĩre andũ ũmũthĩ tabarĩra nĩ ya mwanya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩra na mũtonyi mũthuri ti Kĩgoci wa Waimĩri, atũhe kĩrĩra, atũtonye na atwĩre atĩrĩrĩ, hihi maũndũ nĩ marekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV na ĩno nĩ tabarĩra ya kũnyihia hwaĩ na guka wanyu wa Nairobi. Jumamothi ya kĩrathimo, reke tũnyitanĩre tũmenye atĩrĩrĩ, ũndũire nĩ kĩĩ, Mũgĩkũyũ nũ, nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gwĩkwo, arũme nĩ kĩĩ mekaga, atumia nĩ kĩĩ mekaga, na airĩtu itemi rĩao nĩ irĩkũ, ona ciana Gĩkũyũ-inĩ itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Kũnyita ũgeni na tũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũkawa wa Rocky Resort mwena wa Naivasha, kũrĩa njũkire gwetha mũthuri ti Kĩgoci nĩgetha tũmenye maũndũ makoniĩ ũndũire wa ma na ũndũire wa meigĩrĩra. Na tondũ mũthuri nĩ gwĩtambũrũkia, niĩ njĩtagwo Gathũngũ wa Kamau na niĩ ndĩ mũirimũ wa mbarĩ ya Ndonga marika marĩa mathanaga bũrũri ũyũ. Niĩ ndĩ Maina na nĩ njiarĩte Awa Mwangi gĩthaku nĩ kĩa Waithĩra, ũguo niĩ ndĩ mũgathithia. Nĩ ũndũ mwega. Ĩĩ. We wĩ mũgathigia. Niĩ ndĩ mũgathigia. Nowe mũirimũ. Na nĩ wega mũno, mĩhĩrĩga rĩarĩ bata mũno. Niĩ nani njĩtagwo Kĩgoci, wa Waimĩri wa Kĩgoci. Ũgĩkaigua mũndũ agweta rĩtwa rĩake maita merĩ, ũmenye ti gĩthũmba. Ũmenye ti gĩthũmba. Kĩgoci, wa Waimĩri, wa Kĩgoci. Na niĩ ndĩ Mũngarĩ. Nĩo metagwo ithe Kahuno. A mbarĩ ya Nyaga, na ndĩ mũthuri wa rika rĩa Mwangi. Tondũ wa nake nĩ Maina. Ĩĩ, gĩthaku ngiumĩte Kenya mbura. Ngagĩtĩra hau. Na nĩkĩo ndoka gũgwetha, nĩ tondũ tũkwendete na nĩ tũnyotagĩra ũhoro ũrĩa waragia. Nĩguo. Na nĩ tuonaga ũgĩtũtwara wega maũndũ makoniĩ ũndũire. Na nĩkĩo ndoka nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na ngucanio ya ũndũire. Nĩguo. Nĩ gũkoretwo na ngucanio ya wĩtĩkio wa ũndũire na wĩtĩkio ũyũ ũngĩ wa ũndũire, na ũkagayana, ũkagĩa na ndundu. Rĩu tũtiramenya kana ĩno nĩyo ĩraria ma ũndũire kana ĩno nĩyo, na tondũ tũtikwenda kũra na mũndũ oraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩguo. Kaba gwetha ũmenyo ũcio harĩa ũngĩoneka. Na kĩũria kĩa mbere ingĩenda gũkũria, mũthuri ti Kĩgoci wa Waimĩri, ũndũire nĩ ũrũaga na ũkristiano? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, na wa mbere njuge ũngĩona mũndũ ũrarũa na ũndũire kana mũndũ ũrarũa na ũkristiano, ũcio nĩ mũndũ ũrĩte. Tondũ wa mbere, ona andũ acio othe maugaga atĩ kanitha ĩreka, ndaiguire angĩ nginya makĩruma Jesu Kristo. Andũ acio mararumana rĩ, ona ũngĩrora biũ kana maume thutha biũ, ona kuma marĩ anini mena rĩtwa rĩa ũkristiano na magacoka magatwarwo kanitha-inĩ na makabatithio. Rĩu nĩ igongona, na mũndũ abatithĩtio nĩ igongona rĩekwo rĩa maĩ, abatithio na maĩ, na ithuĩ tũkĩbatithio tweragwo wabatithio na maĩ na Roho Mũtheru. Ũngĩgĩcoka ũthiĩ uge atĩ wathi gũtahĩkia mũndũ ũkristiano atĩa? Tondũ nĩ ndĩraigua andũ makĩrwo mathi gũtahĩkio ũkristiano. Mathiĩ gũtahĩkio Jesu. Na kĩu nĩ kĩrĩra kĩhĩtũke nĩ mahinda. Ona ti kĩhĩtũke nĩ mahinda, nĩ kĩrĩra ingĩgweta njuge nĩ kĩa ũgũrũki, tondũ ona tene gũtiarĩ ũndũ ta ũcio. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkristiano wokire, ona akorwo wokire tene, gũtirĩ hĩndĩ ũkristiano wokire ũkĩra andũ matahĩkio ũndũire wao. Koguo naguo ũndũire ndũngĩũka uge andũ matahĩkio ũkristiano, tondũ twĩna ma nĩ twĩ Kristo eho, na arĩ Mũyahudi, na arĩ na ũndũire wake, ona ambirwo na ũndũire wa Mũyahudi mũtharaba-inĩ. Ithuĩ gũkũ andũ matiambagwo mũtharaba-inĩ. Koguo ũndũire nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ona athũngũ nĩ marĩ ũndũire wao. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga ũhoro wa kũhũrana na ũkristiano, acio ti athuri a kĩama kĩama, tondũ ithuĩ twaragia ma. Acio nĩ andũ maregenyũkĩte. Ndaigua makĩĩta gwata ndaĩ, no nĩ macokete makamenya gwata ndaĩ nĩ ĩrambĩrĩria kũrorwo mĩtugo yayo, tondũ mĩtugo yao mĩingĩ mũno kwanja nĩ ũndũ wa gwĩtia andũ mbeca. Ta rĩu he mũthuri ũmwe ndikũmũgweta, no nĩ akĩũĩkaine, tondũ arĩa magĩthiĩte kuo nĩ moĩ rĩ, na nĩo mokĩte kũnjĩra. Hĩndĩ ĩrĩa araheana kĩrĩra, akorwo aigĩte rori ya mbũri hau, rori ya mbũri cigũrĩtwo kuma na kũrĩa rũgongo rwa bũrũri wa itheramu, mbũri iria cia itheramu. Rori ĩihũrĩte hau, cigũrĩtwo ta 3000 ithatũ, ũgacoka nayo ũkenderio mũgwanja mũgwanja. Ũkũnjĩra ĩyo ti biacara igũrũ atĩa? Ĩyo nĩ biacara. Na rori icio akorwo nĩ cirehirwo cia mbũri icio rĩ, mamenyire atĩa mũndũ ũrĩa ũgũka nĩ akwendwo arute mbũri? Koguo nĩ mbũri cikarehwo, na arĩa marathĩnja, tondũ anake maihũrĩte kũu rĩ, makerwo mũndũ wothe ũrĩa ũka gũkũ nĩ tũriuga oe mbũri ha. Oe mbũri ha. Hau, na nĩ akũrĩha. Na akĩoya igĩrĩ rĩ, thiti 14,000. Rĩu ũgacoka agetio Kenya hena maũndũ matatũ. Hena kĩama kĩama kĩrĩa kĩheanaga ũndũire wa ma wa mũgĩkũyũ, na hena kanitha, na hena andũ acio rĩu maretagwo atandai, na rĩu nĩ macenjetie. Rĩu ndaiguire mareta mĩhĩrĩga 9. Mathiaga magĩcenjagia nĩ ũndũ wa kwĩhitha, no no tondũ ona ũngĩgarũra ngobia ĩno no mĩrorie nakũ, niĩ ngũkorwo ndatigwo ndĩ o Kĩgoci. Nowe ũgũtigwo. Ngũtigwo ndĩ o Kĩgoci. Nyambe ngwĩre na njĩra nguhĩ, ithuĩ ta kĩama kĩama tũtirũaga na kanitha, tondũ niĩ njĩtagwo Danieli, nĩndabatithĩtio kanitha-inĩ wa Angirikani, na ndirĩ ndatahĩkio ũkristiano. Ndikĩrĩ o ũrĩ o mũkristiano. Mũkristiano. Nĩ mũgĩkũyũ. Ũrĩ mũthuri. Mũkristiano. Mũgĩkũyũ mũkristiano. Mũkristiano, tondũ niĩ ndaciarirwo ngĩtwo Kĩgoci. Ona itaciarĩtwo, mami nĩoĩ, maitũ nĩ amenyaga atĩ mwana ũyũ akorwo nĩ kahĩĩ ngũgeta Kĩgoci, akorwo nĩ kairĩtu ngũgeta Wambũi. Koguo niĩ ngĩciarwo na ndarĩ na rĩtwa, koguo ndĩ mũgĩkũyũ. No ndacokire ngĩtwarwo kanitha-inĩ na ngĩbatithio. Koguo ndingĩkiuga atĩ nĩ ngũhũrana na ũkristiano, tondũ kĩrĩa gĩatũmĩte maitũ andware kanitha-inĩ kana awa nĩwe wĩna gĩtũmi kĩu. Na hihi no ũhote gũtũkũranĩra ngũrani kana ũtũtarĩrie ngũrani gatagatĩ ya athuri a kĩama kĩama, Kikuyu Council of Elders, ũtũtigithũkanĩrie majukumu ma andũ aya nĩgetha mwĩroreri ahote kũmenya atĩrĩrĩ, athuri a kĩama kĩama rĩ, nĩ kĩ mekaga, nayo Kikuyu Council of Elders nĩ kĩ mekaga? Wa mbere njuge Athuri a kĩama kĩama matirĩ airĩtu, matirĩ atumia. Kĩama-inĩ kĩu kĩama gĩtirĩ atumia entirely, gĩtirĩ. Na gĩtirutagĩrwo mĩciĩ na gĩtirutagĩrwo kĩrabu. Nĩkĩo gĩthiaga rĩngĩ ona hako no ĩrĩrwo mũciĩ, ndĩrĩ na ũhoro. No kĩama gĩkĩheanwo, kĩheanagĩrwo gĩthaka kana kũrĩa kwamũrĩtwo keheri-inĩ, tondũ no athuri mekuo magĩcira ũhoro wa rũrĩrĩ, magĩcira ũhoro wa ihĩĩ citũ, na magĩcira ũhoro ũrĩa ihĩĩ cikũhĩtwo citige mandawa, citige kwaga mĩtugo. Koguo gĩtirĩ ũhoro wa atumia, tondũ ona atumia no magĩciragĩrwo, tondũ nĩ tũrakĩenda mĩciĩ ĩrũgame. Koguo acio matirĩ ũhoro wa atumia. No ũhoro wa Kikuyu Council of Elder rĩ, ĩyo ĩna honge, ĩna mahiga matatũ, tondũ ĩna thingira, ĩna nyũmba na ĩna ciana. Koguo ĩna atumia na ĩna athuri na ĩna yuthi kana mbeũ njĩthĩ. Koguo acio nĩmetĩkĩrĩtio gwĩkaga maũndũ kana magongona ma gũkoragwo na nyakĩnyua na nginya airĩtu. Na makĩria tena acio nĩo mangĩthi kwarĩrĩria na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Acio nĩmetĩkĩrĩtio kwaria na maũndũ ma Ma bũrũri. Ma bũrũri moteti, makiuge rũrĩrĩ rwitũ tũreciria rwĩke ona nona nona nona. No ithuĩ kwanja ona gatiba ya kĩama kĩama yambĩte kuga tũheaga gĩtĩo mũthamaki ũrĩa wĩho. Ona kũngĩgoka ũngĩ, tũheaga gĩtĩo mũthamaki ũrĩkũ? Ũrĩa wĩ ũrathana. Ta rĩu tũheaga gĩtĩo mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũguo nĩguo gatiba itũ. Ũguo nĩguo gatiba yugĩte. Ũguo kĩama kĩama wĩra wakĩo nĩ kũheana mwerekera wa mĩtugo na ũndũire na ũndũire, behaviors cia rũrĩrĩ, ũrĩa mũirĩtu abatiĩ gũikara, ũrĩa mwanake abatiĩ gũikara, na ũrĩa Ona mũciĩ na itũra na ng'ongo, ũguo othe ũrĩa kwagĩrĩirwo gũikara. Ũguo kĩama kĩama gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie kũingĩra arĩ mũhonoku, mũkristiano ũbatithĩtio na ũbatitho wa maĩ na na Roho Mũtheru. Kĩama kĩama ona ngĩhete mabishofu, kĩama mapasta, ona githĩ ndũrĩ mũtungatĩri na na nĩ ũrutĩte kĩama. Ĩni, koguo nĩ andũ aingĩ nginya machidikoni nĩ tũhete andũ aingĩ mũno, tondũ kĩama kĩama rĩ ti ndini, kĩama kĩama ti kamweretho, ti ngurubu, ti sako. No mũndũ oke arute mbũri, oke heo kĩrĩra kĩa kĩama na kĩrĩra kĩa mĩikarĩre, tũgerie kũhĩta ũhoro wa mĩikarĩre na mĩtugo itũ, tondũ mĩtugo itũ nĩ yambĩte kũra. Mĩtugo ĩrĩa yarĩ mĩega, o ĩrĩa yerekereire, tũtirauga ĩno ĩrarehwo rĩu, ĩrĩa yerekereire, tondũ ona ũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia 6 mũhari wa 16 wa 16 yugaga atĩrĩrĩ, tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũtuĩrie kĩrĩra na mĩtugo ya maũndũ ma tene, o ĩrĩa yerekereire, ti yothe, ĩrĩa yarĩ mĩega, tũmĩrũmĩrĩre, nacio ngoro citũ nĩ cikahurũka. Ũguo nĩguo. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ twambia tabarĩra ya kwĩmenya, kũmenya mĩtugo na ũndũire witũ, nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gwĩkwo nĩ mũgĩkũyũ, nĩ magongona marĩkũ mabatiĩ gwĩkĩrwo mũgĩkũyũ. Nĩ tũgũtithia, no tũgĩcokereria nĩ tũkũingĩra tũmenye nĩ magongona marĩkũ marutagĩrwo mwana mũndũ mũgima thĩinĩ wa ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ndũkanyegenyie mũtambo. Mekekela. Na muthenya wa umuthi twina successful bidder. Aha, marĩtwa makwa njĩtagwo Christine Njeri wa Ngũgĩ kuma Mũthithi, na nĩ ndehirwo nĩ kĩnjana yangu. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũhote kũgũra nduthi ĩno? Ndagũrire 62. Mbeca icio wĩ nacio? Ndĩ nacio. Eh. Ĩĩ, no cenji ũkũhe. Rĩu ngũnengere rithiti ya nduthi yaku ya na 62 shillings, njoke ngũnengere bungũro nicio icio. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha? Bid, bid, bid now, I mean now. Cerera rũrenda rwa howlow.auction kana paybill number 777892, account number wĩkĩre bidi yaku ya thĩ na ya mwanya, na ha amount ĩkĩra kĩbaũ, yani 20 bob. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa ĩgitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatarwo kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa ofa wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Mũrimũ ũyũ nĩ ũgũmĩire ndũrĩrĩ ciothe thĩ ng'ima, wĩhotorete kũnina thĩ yothe. Jameni, please, this is something that is going to cause deaths. Twĩ ta Akenya nĩ tuonete ũrĩa COVID-19 ĩkĩte, ĩgatwehereria arĩa twendete, uchumi wa bũrũri ũkainainio, na rĩu namba cia arĩa arwaru nĩ ciambĩtie kwambatĩra rĩngĩ. Thibitarĩ nĩ iraihũra. The less people get together, the less they come together, the better for everybody. Ũyũ nĩ ũgwati. Rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa gũteithia kũrũa na mũrimũ ũyũ. Twĩkĩrei mask ũrĩa kwagĩrĩire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twĩthambei moko wega na maĩ na thabuni. Tiga gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ, wĩtheme handũ hena mũingĩ. Mbara ĩno nĩ itũ ithuothe, niĩ nawe. Wale ambao watashinda ni wale ambao watachukua jukumu la kibinafsi. Tujikinge, tuangamize corona. Mwirori wa Kameme TV, karibu tena tuthi na mbere na tabarĩra ĩno itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nyitĩte ũgeni mũthuri ti Kĩgoci wa Waimĩri, ũrĩa nĩ mũtonyi na mũrutani wa ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ, na ikaraga mũciĩ wa Naivasha kũrĩa njũkire o kũmwetha nĩgetha tũterete. Kwaria ti gũtua cira, kwaria nĩ kũmenya na kwaria nĩ kwendana. Mũthuri ti Kĩgoci, nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka. Nĩguo. Na nĩ ngwenda ngũhe o rũgano rũnini rwa mũtumia o tabarĩra ĩno ĩrarehete haha, na nĩ njũĩ nĩ weroreire. Akĩnjĩra ũrĩa atonyirio mũciĩ ũmwe akorire athuri. Na mũtumia ũcio ena mũrimũ wa cancer. Ndaonire. Na mũtumia ũcio ũrĩa erirwo arehe mbũri ahihinye rĩ, mathĩna make ma mũrimũ wa cancer nĩ mathira, tondũ nĩ arĩha mathirĩ ma andũ ao a tene arĩa makuĩte na ma cũcũ wao ũrĩa we atuĩtwo. Nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, Ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, magongona marutagwo atĩa, na hihi nĩ mũgiro gũtwara mũrimũ thibitarĩ, tondũ mũrimũ wa cancer ti mũrimũ hihi ũngĩthakwo naguo either kĩũndũire ona kana kĩũkristiano? Nyambe njuge tabarĩra ĩno ndamĩonire na no ndĩmĩringithanie na ĩngĩ. Mũtumia wokĩte akangora o gũkũ Naivasha ĩno. Akanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩratwarirwo kũndũ, ndĩrerwo njoe mbũri ndĩmĩkĩre gatagatĩ wa magũrũ, ndĩmĩhihinye nginya ĩkue. Na niĩ tondũ ndirĩ ndethĩnjĩra ona ngũkũ rĩ, ndageria kũmĩhihinya yarĩ na hinya mũno, ĩkĩndugutania ũguo, ĩkĩngũthithia thĩ. Rĩu ndoka nĩkĩo ũranyona ndĩna mĩtĩ, tondũ ndaunĩkire nginya kũgũrũ. Ngĩthiĩ kũhoya kĩrĩra, ngĩheo mbũri hinye, ngĩgwa ngiunĩka. Mũtumia ũyũ no wa gũkũ. Na ndakira ngĩkĩona kwĩna thĩna, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũngĩkorwo e mũrwaru rĩ, angĩthiĩ thibitarĩ nderagwo ethondeke. Mũndũ athiĩ thibitarĩ nderagwo oya cindano ĩyo wĩthece. Mũndũ athiaga agakora ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akamũthondeka, akorwo nĩ ndawa akamũhe, angĩkorwo nĩ cindano akamũtheca we. Gũkũ wathiĩ kwĩ mũndũ werwo rĩu nĩwe ũkũhihinya mbũri ũyũ, na nginya mũtumia ũcio ndĩmũiguagĩra tha mũno, tondũ ndakĩrĩ na hinya. Na ũngĩona mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ githĩ ndakĩrĩ Ũcio nĩ mũrwaru. mũndũ mũtorie. Na nĩ mũndũ mũtorie, acokerwo ahihinye mbũri. Koguo kwĩna thĩna mũingĩ, noguo wauga nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa Mũgĩkũyũ, Mũgĩkũyũ egitĩrĩire o maũndũ matatũ. Nĩmo kĩrumi, thahu na mũgiro. Thahu nĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩhutia gĩ gĩko. Mũgiro nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩgirie. Ũngĩigua mũgiro nĩ kĩndũ kĩgirie. Angĩkorwo kĩna nĩ kĩgirie, nĩ ũgirĩtio gũkoma na nyũkwa rĩ, ũcio nĩ mũgiro. Angĩkorwo nĩ ũgirĩtio gũkoma na mwarĩguo nĩ mũgiro. Kĩndũ kĩrĩa kĩgirie nĩ mũgiro. Ũhoro wa kĩrumi kĩrehagwo nĩ maũndũ maya merĩ, angĩkorwo ndũnamarũmĩrĩra ũgakĩrumwo. No thahu, kĩrumi na mũgiro no ciũke rita rĩmwe. Tondũ ngwĩre na njĩra hũthũ, ũngĩgĩthiĩ ũkome na nyũkwa rĩ, githĩ ti mahĩtia, githĩ ti gĩko, ndwagĩa thahu. Nĩ wagĩa thahu. Na nĩ Ũndũ ũcio githĩ naguo ti nĩ mũgirie? mũgirie. Githĩ Na ti nĩ mũgiro? wagĩa kĩrumi. Nake nyũkwa kũrume, githĩ ndwakĩona indo icio ciothe? Nĩcicokanĩrĩire. Thahu, kĩrumi na mũgiro nĩ ciaingĩrana. Indo icio nĩcio ciagitĩrĩte nyũmba ya Mũgĩkũyũ, na mũndũ akegitĩra nĩguo akahota gũkorwo na maũndũ marĩa matatũ Mũgĩkũyũ eragĩrwo, ũhoro wa iria, nyama na ũkĩ. O ũguo tu. No rĩu nĩ gũthiĩte kĩrĩra gĩkaheanwo kĩngĩ, ũkerwo wĩna thirĩ. Na nyambe ngwĩre kaũndũ kangĩ kararĩ o haha Naivasha, o haha rũgongo gwakwa, atĩ mwanake agathiĩ kwĩra ithe, we baba ũkomaga na mami na ti mũruu. Mwanake ũcio amenyire atĩa nyina ti mũruu na ndagĩkomete nake, tondũ athiĩte akaheo kĩrĩra kĩogomu, na mwanake ũcio nĩ acokire akĩnyitwo. Ona mũhecimu ũmwe wa kũu MCA nĩ waheaga ũhoro ũcio ũrĩa marekire. Ũkona kĩrĩra kĩrĩa kĩraheanwo nĩ kĩa kũhũrithania andũ, na kĩa mbara, na kĩa kũragana. Tondũ rĩrĩ, nyambe ngũrie, niĩ nĩ ndoka ndĩ mwana, tuge mũirĩtu nĩ oka akerwo atĩrĩrĩ, we ndwarĩire thirĩ wa cũguo. Ũyũ ũrakwĩra ndwarĩire thirĩ wa cũguo rĩ, ndoĩ nginya cũguo. Ona ndoĩ nyũkwa. No nĩ arakwĩra ũthiĩ ũkarĩhe thirĩ wa Ũkarĩhe cũguo. thirĩ. Ona rĩngĩ ũrerwo ũgakĩrehe thirĩ wa cũguo ĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa werwo ũguo ũrerwo ũthiĩ ũkarue, mũirĩtu akerwo athiĩ akarue. Na rĩngĩ ona cũwe ndakĩrĩ mũruu. Tondũ no ũramwĩra ndoĩ. Ona ndamũĩ, ona ndoĩ andũ acio metagwo atĩa. No nginya, no no nginya erwo ũguo, enderio ũguo yaĩ. Nĩgetha Arute mbia. Arute mbeca. Mona mbia rĩ, we ũgathiĩ. Ndĩraiguire nginya angĩ airĩtu marathiĩ makaruithio nĩ athuri me kũu. Harĩa athuri me kũu mararuithia airĩtu. Agĩgakinya kũruithia mũirĩtu rĩ, mambĩte gwĩka atĩa? Ithako rĩrĩa rĩrathakwo nĩ andũ acio mareĩta gwata ndaĩ, na acio maretanga mĩhĩrĩga kenda, nĩ rĩkĩru mũno, na nĩ mũgiro, na nĩkĩo magũtũra na thĩna. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa, ona hĩndĩ ĩrĩa airĩtu maruaga rĩ, ĩ hĩndĩ ĩyo ya tene, airĩtu matiaruithagio nĩ mũndũrũme. No aya marahenio tũgũka tu, nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩ, nĩguo makambĩrĩria ũcangiri o hau. Na nĩkĩo ũrona ona bũrũri ũyũ wĩna mathĩna mũno. Ona ikuũ icio ũrona na ciana cikĩũragana nginya anake makĩũraga, nĩ maũndũ maya na kĩrĩra gĩkĩ na kĩrumi kĩrĩa tũngĩheo nginya nĩ mwene Nyaga. Angĩkorwo nĩ tũrĩte tũkaregenyũka tũkauma njĩra-inĩ iria cia ma, tũkambĩrĩria kũrumana na tũkambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa me mũgiro maitho-inĩ ma mwene Nyaga. Koguo ndĩrenda kuga we akorwo ndwerĩtwo thirĩ rĩ, ta rĩu niĩ nĩ njũĩ thirĩ ũrĩa ndĩ naguo. Ona akorwo nĩ bengi nĩ njũĩ ũigana atĩa. We no ũke ta rĩu ngũrie ndĩ na thirĩ ũigana atĩa ũnjĩre? Ndingĩmenya tondũ ndikũĩ. Ona nĩ ta kĩũĩ waku. Na ndũĩ thirĩ wakwa. Koguo mũndũ nĩ atige gũthiĩ kwĩrwo we wĩna thirĩ, ũthiĩ ũrĩhe thirĩ, we wĩna thirĩ wa cũguo, ũthiĩ ũkarue, we anga ndũtwarĩte ũihũa. Ta rĩu mũndũ arathiĩ wa mĩaka, he mũthuri ũrathiĩte wa na haha Rĩmuru, mũthuri wa mĩaka 83, arerwo athiĩ akahoe irua atĩ kwĩ mama we. Wa mbere ona ithe nĩ akwĩrwo ũgũrũki ũrĩa ũyũ. Mama we kwanja we angĩruta kũ? Angĩruta We na mĩaka 83. We na mĩaka 83. Mama we ndangĩona. Tena rĩrĩ, athi ahoe irua arue rĩngĩ. Kwĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra ona we ta rĩu ũngĩrwo kũrua rĩngĩ. Ndingĩtĩkĩra. Tena rĩrĩ, ũhoro ũcio wa kũhoya irua rĩ, wĩho na warĩ ho na no ũgũkorwo wĩho. No rĩrĩ, mwana wa mĩaka 13 rĩ, arerwo atware mbũri 5 akahoe irua. Kana athiĩ ethe ndegwa. Mwana wa mĩaka 13 rĩ, Ekũruta kũ ndegwa? Na ithe kwanja ona ũngĩ nĩ kũrĩmia ararĩmia rĩ, erwo athiĩ akahoe irua atware mbũri 5 rĩ. Ta rĩu niĩ njiaranĩirwo na airĩtu 7. Na airĩtu acio 7 gũtirĩ ũtarĩ kĩhĩĩ. Na ũngĩ ena ihĩĩ ona anga 5, na ũngĩ 6. Ona korwo nĩ gũkĩndehera mbũri 5 5 rĩ, ona ndingĩkĩrĩ gĩtonga mũno, ingĩkĩrĩ na rũru rwa mbũri 300. Angĩkorwo nĩ kũhoya irua, tondũ nĩ hoetwo irua, anake acio airĩtu acio a maitũ rĩ, nĩ mokĩte na makahoya irua, na ngamahe. Na to nginya ndĩmere marehe mbũri ithano, akĩrĩ kũhoya. Nĩ kũhoya. Ta ingĩ kũhoya kĩndũ rĩ. Mũndũ ahoyaga to ndarĩ. Ĩĩ, ningĩ kwĩra ta he kĩna, ũkũnjĩra rehe 10,000, ti kũgũra irua. Irua ti kũgũrwo rĩgũragwo, nĩ kũhoywo. Nĩ mamagu kũhoywo, mamagu agoka akahoywo, akahoywo nĩ mũihwa, akakĩmũhoya, na mũihwa ndakĩimagwo karũnyeni. Ona mũgĩkũyũ ndakiugire mũihwa ndaimagwo kĩ karũnyeni. Angĩgĩũka kũhoya irua rĩ, na nyone mwana ũyũ ndarĩ kĩndũ rĩ, ona angĩne ciringi 10, o gũtuĩra matana ndĩmwĩre thiĩ na ũmie. Nĩ ndamũhe irua. Nĩ wamũhe irua na nĩ wamũrathima. No andũ marathiĩ handũ makera andũ makagũra irua handũ ha kũhoya irua. Koguo hena kĩrĩra kĩraheanwo kĩogomu na kĩrĩra gĩokora, angĩkorwo githĩ andũ othe matiakĩruire. Ndĩ na ma na ũngĩtuĩria nĩ ũkũmenya. Andũ ta 75 kana 85%, akorwo ti 90, matiahoire irua, matiomirie. Nĩ momirie. Ithuĩ othe ti Na aruu. mbeca ona nĩ athuri. Amwe na githĩ ona ti atongu mũno. Na nĩ mena mbeca. Amwe ona nĩ atongu mũno, magĩtongire na matiakĩhoire irua. Koguo ithako rĩu rĩrarehwo no nginya ũmakio na kĩũndũ. Gũcambicũrwo gũkũ kwa ũndũire. Ona ti maũndũ maingĩ mũno meraga andũ. Meraga andũ ũhoro wa ihua, nĩ ũtwarĩte ũihua, werĩ nĩ ũrĩhĩte thirĩ wa cũguo. Matirĩ maũndũ maingĩ meraga andũ. Tathiĩ harĩa rori-inĩ woe mbũri igĩrĩ, no thiĩ hau ũrĩhe 14,000, na ũcoke ũrute Kenya hau 1,000, ũrĩa ũngĩ taguo. Ũngĩgathiĩ ndũkorio maũndũ makĩrĩte macio merĩ kana matatũ. Macio merĩ. Koguo andũ acio nĩ gũte marate rũrĩrĩ na kũhoera rũrĩrĩ kĩrumi, na nĩkĩo ũrona bũrũri ũgagaĩte ũguo. Maũndũ maingĩ. Githĩ ndũrona nginya ona ona gĩkũyũ-inĩ ikuũ ici. Gĩkũyũ-inĩ, githĩ ndũrona kwĩna ikuũ nyingĩ? Ona gakora andũ tena nĩ mokĩrĩire nginya mũthamaki wao, angĩ marahoya andũ a ndũrĩrĩ. Ta rĩu ona ũngĩũrio rĩ, Raila nĩ witũ? Ti witũ. Ruto nĩ witũ? Ti witũ. Nũ witũ hau githĩ to Uhuru? Nĩ Uhuru. Kaĩ ona mũndũ angĩkorwo ti kaba wanyu mũru handũ ha wene mwega. No rĩu ithako rĩrĩa rĩkuo rĩreheirwo kĩrumi nĩ andũ acio marathiĩ kũrehe maũndũ na ũrutani ũtarĩ mwega na ũrutani wa maheni. Nĩ ũrĩithagia andũ. Nĩ ũrĩithagia andũ, nĩ kĩrumi tũrahoerwo rĩu. No ahoi Ngai ta ithuĩ tũhoe, tũrore kĩrĩ Nyaga, kĩrĩ Mbirũirũ, kĩrĩma kĩa Njahĩ, ona mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, tũhoe Mwene Nyaga atũiguĩre tha na ahonokie bũrũri witũ na acokie andũ magomano-inĩ ma njĩra, tondũ nĩ ma tũrĩ aregenyũku. No kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkwĩra, andũ acio matigũthiĩ kũnene, tondũ nake Ngai mwene hinya ndangĩtĩkĩra rũrĩrĩ rũre nĩ ũndũ wa andũ anini marethera ĩkwĩyethera Kwĩyethera indo ciao. Indo kwĩyahĩra nda ciao, makĩhenagia andũ nĩ ũndũire mararehe. Koguo ũndũire ũyũ andũ merwo kĩama kĩama gĩtirũaga na kanitha, kĩama kĩama gĩtiugaga airĩtu mathi makarue. Koguo mangĩigua mũndũ ũrauga airĩtu makarue, ti wa kĩama kĩama, tondũ ona bũrũri gatiba-inĩ itũ rĩ, nĩ yugĩte airĩtu matigeke atĩa? Matikarue. Na rĩrĩa ona bũrũri ĩ thirikari ĩriuga atĩrĩrĩ, twauga airĩtu othe marue, ithuĩ ithuĩ tũtigũgĩthiĩ tũgĩke ũrĩa thirikari ĩreka. No rĩu nginya thirikari ĩrauga airĩtu matigeke atĩa? Nĩ ĩregete FGM. Nĩ ĩregete. Tena ũndũire ũcio nĩ mũhĩtũke na mahinda, tondũ mũirĩtu ũcio arua nĩguo eragwo umagara, ageciria nĩ agimara, agathiĩ gwĩka maũndũ maganu na agakorwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ eciria nĩ aigananaga na nyina na cũwe. Koguo hau nĩho hena thĩna mũnene. Wow. No tũrathiĩ na mbere na kũnyihia hwaĩ kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ na ũndũire witũ, gũkĩmenya na gũtaũkwo. Tũgĩcokereria nĩ tũkũmenya nĩ magongona marĩkũ marutagwo ũgĩkũyũ-inĩ na marutagwo atĩa. Mekekela. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro: President Uhuru Kenyatta kuga ndarĩ na thirĩ wa mũndũ wa kĩũteti gũkũ agĩũkĩrĩra ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ya arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Sasa tangu hiyo 2019 mpaka saa hii zimebaki 30 second Yesu arudi. Mũtumia ũmwe kaunti-inĩ ya Kakamega kũnyitwo na ciana ciake 5 marĩ mahoya-inĩ gwake nyũmba thutha wa kũrega gũtwara ciana thukuru akiuga nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wake. Mateta gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria megiĩ ũregenyũku wa mĩtugo rũhonge-inĩ rwa boda boda ica ikuhĩ makĩgĩa na mũtugo wa gũtharĩkĩra ene ngari. Kwa majina ni David Kiplangatonoi kutoka Sotik. Mimi naitwa Peter Chepkwony kutoka Kipsonoi, kutoka Bomet Kipsonoi, kijiji la Sukurushek. Mimi nacheza tatua mara mingi. Mimi nashinda mara ya kwanza juzi. Wakati huyu ndugu yangu aliwin tatua 3. Mimi nikakimbia, tukaungana pamoja tukafurahia. Kongai David. Hiyo pesa ni talipa karo ya shule. Niko na watoto 3, 2 naingia form 1 na ngine naingia form 4. Tuko na hakika watoto wataenda shule mzuri. Nitaambia wale wanacheza waendelee. Na mimi nawahimiza wengine wa hii kijiji yetu na mahali popote, wale wanasikia sisi ama wale wanaona sisi kupitia kwa runinga, tuchiunge na tatua 3. Tatua namba 3 ushinde. Menya ũmũthĩ twĩna successful bidder. Reke tũmenyane. Hamba rĩtwa njĩtagwo Cecilia Mukuhĩ wa Mũcai na nĩ ndehirwo nĩ my daughter etagwo Catherine Wanjikũ. Namba yaku ya thĩna ya mwanya nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ũrahũthĩrire nĩgetha ũbidi nduthi? Nĩ 578. Wĩna mbeca icio? Ĩĩ ndĩna mbeca icio. Rehe. Haya haya haya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ngũrengere rithiti ya nduthi yaku. Chambi-inĩ wa icio. Kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha? Bid, bid, bid now. Cherera rurenda rwa howlow.auction kana paybill number 777892, account number wikira bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kibao yani 20 bob. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Kũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ ndĩrona andũ makiuga kana andũ nĩ maroria kũrĩa mangĩruta Kĩgoci. Kĩgoci nĩ ekũmũhe namba yake ya thimũ. We wĩna ngurario, we wĩna ũthoni, we wĩna ithemba rĩa mwana, magongona marĩa mothe marutagwo ma Mũgĩkũyũ nĩ ũkũmamenya, na tondũ nĩ atongoragia magongona macio na njĩra ya ma na kĩhoto, nĩ arĩkũhe namba yake. We horero hau ũtege gũtũta mbawa nĩ amu gũthikĩrĩria nĩ kũhĩga. Mũthuri ti Kĩgoci, karibu tena. Nĩ wega. Mũgĩkũyũ rĩ, arĩ mũkristiano, tondũ ta rĩu niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũhonoku ũhonokio wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No nĩ harĩ maũndũ marĩa niĩ ndĩ ta Mũgĩkũyũ batiĩ kũhingia tondũ ndĩ mũhonoku no ndiĩtiga ũndũire wakwa. Nĩ magongona marĩkũ marutagĩrwo Mũgĩkũyũ marĩa abatiĩ kũruta nĩgetha tweherere magongona maya mararehwo maregenyũku? Na hihi nĩ ũrĩtwĩra tabarĩra ĩgĩthiĩ gũthira ngwatanĩro ya Mũgĩkũyũ na kĩimba kana mũndũ wĩ mbĩrĩra ĩ kana ĩho kana ndĩrĩ ho? Nĩ ũhoro wa ma. Nyambe njuge andũ aingĩ maugaga Mũgĩkũyũ nĩ Mũyahudi. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waigua Mũgĩkũyũ nĩ Mũyahudi, nĩkĩ gĩtũmaga andũ mauge ũguo? Mũgĩkũyũ nĩ ta Mũisiraeli, nĩguo andũ matũraga maugaga. No nĩ maugaga ũguo nĩkĩ? Tondũ Mũisiraeli arĩ wa magongona na Mũgĩkũyũ nĩ wa magongona. Na nĩkĩo wonaga Mũisiraeli nĩ aruithagia ihĩĩ na nĩ aracagia, Mũgĩkũyũ taguo, na maũndũ maingĩ mũno. Nyambe njuge magongona ma Mũgĩkũyũ nĩ maingĩ mũno. O ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augaga, o mbũri na igongona rĩayo. O mbũri na igongona rĩayo. Ũmenye mwana aciarwo nĩ acokagio ihu-inĩ. No rĩu rĩ, tũtingĩthiĩ kwĩra mwana, ta rĩu ũngĩũria andũ aingĩ haha, ona arĩa maratũrora, maratwĩrorera rĩu TV-inĩ, ũmorie atĩrĩrĩ, nũ ũcoketio, matũme message, nũ ũrĩ wacokio ihu-inĩ. Harĩ andũ mirioni 1 ũgũkora andũ erĩ. Nũ ũhoro ũcio weheririo na kĩ? Na kĩbatithio no ngĩũria nĩ andũ aigana abatithie harĩ andũ mirioni no ũkorire ũmwe ũtarĩ mũbatithie. Koguo ũhoro wa gũcokio ihu-inĩ mũndũ arĩ gũciarwo rĩngĩ, no nĩ kwarehirwo ũhoro wa kĩbatithio gĩkeheria rĩu ũhoro ũrĩa wa gũcokio ihu-inĩ, tondũ nĩ igongona. Ta rĩu ũngĩrwo ũrute igongona rĩu na mbũri, mũtumia akĩohanio na mara na kĩ ũrĩa gwagĩthiaga, ona nĩ andũ aigana mangĩona mbũri ya gũcokio ihu-inĩ? No nĩ gwakĩrĩ igongona rĩu atĩ mwana ona ũtacoketio ihu-inĩ ndangĩrara nja, ndangĩrara ũgeni-inĩ kana arare kwene. Nĩ gwakĩrĩ ũndũ ta ũcio. No ta ũrĩa rĩu mwana mũbatithie nĩ tugaga ũyũ ona agĩthikwo no nginya mbĩrĩra yake ĩkĩrwo kĩmũtharaba, atiguo gũthiĩ. Nĩguo. Maũndũ macio mathiĩte magarũrĩirwo kwa wega, matigarũrĩirwo na mbara, magarũrĩirwo kwa kĩ kwa wega nĩguo mathi magĩrĩire. Kwanja mwana wa kahĩĩ nĩ arĩ magongona maingĩ mũno kuma gũciarwo, ũhoro ũcio wa gũcokio ihu-inĩ, ũgacoka mwana ũcio nĩ arĩcoka ũguo aheo ngoima ya kũmumagaria agĩthiĩ kũrua, areherwo ngoima ĩngĩ ya kũmũcokia mũciĩ, oke athemberwo, aheo mbũri, aheo indo nyingĩ. Nĩ arĩcoka ũguo agĩthiĩ ũguo hakanĩrĩrwo nĩ ithe, agĩcoke athiĩ ũguo ũguo arathiĩ agĩkũraga, athiĩ akĩrutĩre mbũri ĩyo ĩngĩ ya ndegwa, ya kĩama. Agĩcoke agĩthiĩ akĩrute ĩyo ĩngĩ akĩrĩkie, ndigũcinda ngĩgweta mũno. Agĩcoke athiĩ ũguo aheo matukũ nĩ Ngai atungate kĩama, agĩthiĩ agĩtuĩke mũthuri wa matathi, agĩthiĩ ũguo aheo mĩaka nginya rĩu ona ndarahota gũthiĩ maũndũ maingĩ na ndarahota ona ndangĩkĩhota gũtua mata harĩa gũtuo haha, agĩtuĩka wa matura nguru. Macio no magongona ma mũgĩkũyũ. He magongona mangĩ ma mũciĩ, ũhoro wa kũrathima mũciĩ. Ta rĩu andũ angĩ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, kĩengei arakire nyũmba ĩ aratwĩta tũthi tũkamĩrathime. Angĩ makauga atĩrĩrĩ, kĩengei rĩ, arenda o kwĩyonania, kuonania ũrĩa akĩte nyũmba njega. No tiguo. Thĩinĩ wa ũndũire witũ gĩthaka ona ta gĩkĩ haha tũrĩ, ũngĩgũra nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthĩnja mbũri, ũthahũre gĩthaka kĩu, tondũ ndũĩ kana rĩrĩa ũtarĩ kuo kana kĩhe mũndũ wanathikwo kũu, ndũĩ kana he mũirĩtu wananyitĩrwo hinya na kĩa hinya kũu, ndũĩ kana kũrĩ andũ matunyanĩire mbũri kana makĩtunyanĩra mbia Kana gĩthaka-inĩ o kĩu, kana kũragĩrwo. Kana mũndũ oragirwo thakame ĩtũraga ĩrĩragĩra hau. Ndũĩ kana ona hĩndĩ ĩyo wagũraga gĩthaka kĩu kũrĩ ũngĩ wendaga kũgũra akĩrakara tondũ nĩ wagũra. Nĩkĩo gĩtũmaga andũ metane tũthiĩ tũrathime gĩthaka kĩu, na kanitha no ĩkaga ũguo, tũrathime gĩthaka kĩu tũkĩhũre na tatha, tũrathime mũciĩ ũcio, tondũ na nyũmba ũngĩgĩaka rĩ, nĩwe wayakĩra kana nũ? Githĩ ti andũ moka nginya ndũrĩrĩ? Nginya ndũrĩrĩ. Ndũĩ kana kwĩ mũndũ thakame yake yagũthirwo nĩ ihiga, thakame ĩtũraga nyũmba-inĩ ĩyo yaku. Ndũĩ kana kwĩ mũndũ wahithire mĩthaiga thimiti-inĩ kũu, Thimiti-inĩ kũu. Akiuga ndũgeteithia. Ndũĩ maũndũ macio nĩmo matũmaga tũke kĩama-inĩ, tũke mũciĩ, tũra tũhake tũhũre mũciĩ na tatha na tũthĩnje mbũri ya gũthahũra maũndũ macio. Ti kwĩyonania ũrĩa andũ meciragia atĩ ũyũ arokire araugire nyũmba yake tũthi kana mũgũnda nĩguo atĩ tuone nĩ aragũrire mũgũnda. Aca, he gĩtũmi kĩnene mũno. Harĩ ũhoro wa horohio ya mũciĩ, ti maũndũ macio rĩu marerwo mũthi mũkarue anga mũgeke atĩa. No gũkorwo harĩ ũndũ andũ a nyũmba nĩ mambirie kũhĩtania, ũyũ na mũrũ wa nyina matiraiguana, ũyũ na mwarĩ wa nyina matiraiguana, ũyũ na ithe matiraiguana, nĩ gũgĩthiaga gũkarutwo ngoima ya horohio. Ũyũ na mũndũ no akorwo arumĩte ithe, ithe athiĩ amwĩre ta thiĩ ũndehere thenge na ũkĩ na kĩembe kĩa ũkĩ ngũrathime, akũherere, ũmũherere nake etĩkĩre. Nake akuohere. Ĩĩ, koguo ũhoro ũcio wa magongona ma mũgĩkũyũ nĩ maingĩ, o mbũri ũrĩa tugaga na igongona rĩao. Koguo nĩ ũgũgĩthiĩ ũguo ũgagĩkora kwĩ magongona ma ngurario, he ngoima iria cia mũhĩrĩga nĩ ũgwĩtio cirikĩrĩ ona mũhĩrĩga, he ngoima ĩrĩa ĩtagwo ndatha mbũri ya kũguraria, he ngoima kĩhunyũro kĩa mwengũ kĩrĩa kĩheagwo atumia, he ngoima ciheagwo ũihwa cikaheo mbũri 5, cikaheo wa mama wa mũirĩtu, na ingĩ cikĩheagwo cia ũgendi cia ithe wa mũirĩtu mũnini na mũkũrũ, mbũri 5. Koguo nĩ magongona ma mũgĩkũyũ marĩa matwaranaga na mũgĩkũyũ, marĩa matarĩ waganu na matarĩ ũru na matarĩ ma mbara. Koguo mũgĩkũyũ arĩ magongona maingĩ mũno. Na nyambe njuge magongona kwĩ ma mũciĩ, kwĩ magongona ma kĩharo. Na ũngĩigua kĩharo nĩ ta kuga kĩharo. Kĩharo. Koguo macio nĩ matwaragwo kĩharo, magongona ma mbara. No harĩ mangĩ magĩtwaragwo gĩthaka, na nĩ gĩthaka, nĩ kĩndũ gĩthaka, magagĩtwarwo kũu gĩthaka, magagĩkĩrwo kũu harĩ ma mũgumo-inĩ. Ta rĩu kũngĩkorwo kwĩna kĩng'ũki rĩ, andũ no manyitane merane atĩrĩrĩ, rĩu tondũ COVID nĩ yaregana ithuĩ biũ rĩ, nĩ tũthiĩ mũgumo-inĩ, Mũgumo-inĩ. Tũthĩnje kagondu, tũrie mwene Nyaga atũhe thayũ, atwehererie kĩng'ũki gĩkĩ. Na noguo andũ a tene magĩkaga. No rĩu rĩ, no nginya andũ nao mathiĩ metheretie, makĩmenya o igongona rĩ rĩthiagwo atĩa, rĩharagĩrio atĩa. Akorwo nĩ mũrathiĩ Kĩrĩnyaga kũhoya rĩ, mwĩhingĩte thikũ cigana nĩguo, na nĩa marathiĩ, kana no andũ othe? Ta rĩu nyonaga nginya kwĩ anga mathiaga Kĩrĩnyaga atumia ũ kĩ, na ndimenyaga. Na gũthiagwo December 27 nĩguo nyonaga. December 27, na nĩ nginya atumia nĩ magĩthiaga mangĩkorwo mena mambura mao na mathiĩ mahoya rĩ, nĩwona nĩ mathahia mahoya. Koguo gũtirĩ igongona rĩa Mũgĩkũyũ rĩkagwo rĩtarĩ rĩmenyerere na rĩtarĩ rĩbacĩrĩre, tondũ Mũgĩkũyũ arĩ wa mũtaratara, ndekaga maũndũ make hinahi. Na magongona ma Mũgĩkũyũ mothe magĩkagwo mũthenya riũa rĩauma ngo-inĩ rĩgĩthiĩ kuna ngo, ũgakorwo maũndũ marĩa mothe ũkwendaga gwĩka, igongona rĩrĩa ũkwendaga gwĩka nĩ warĩkia. Rĩngĩthiĩ riune ngo nĩ ũtukũ, na ũtukũ ndũtumagwo kĩnya. Na Mũgĩkũyũ nĩkĩo atarĩaga nginya na nduma, tondũ etĩkĩtie kũrĩa na nduma nĩ kũrĩa na ngoma. Ũigaikia guoko ũkarĩa, nake ngoma agaikia akarĩa, ona nĩ ũgũkĩhũna. Rĩu Mũgĩkũyũ nĩkĩo. Ũguo rĩ, Mũgĩkũyũ ndarĩ hatirĩ relationship gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na andũ arĩa makuĩte, acio maretwo ngomi? Reke nyambe ngwĩre, thirĩ ũyũ ũrerwo wa ngomi rĩ, nũ wakombete? Na ngomi ici rĩ, tondũ nĩ cithĩnjĩirwo mũno rĩ, na nginya na Mũgĩkũyũ nĩauga ngoma ĩtũrĩkaga Ĩtũrĩkaga nĩkĩ? nĩ gũthĩnjĩrwo. Nĩ gũthĩnjĩrwo. Ona ngomi citũrĩkaga nĩkĩ? Nĩ gũthĩnjĩrwo. Na nĩkĩo ndĩrauga bũrũri witũ no ũgĩe kĩng'ũki nĩ ũndũ wa maũndũ maya marekwo, tondũ ngomi ici nĩ cithĩnjĩirwo mũno. Kaĩ ciakuire cina mathirĩ maigana atĩa? Kaĩ citarĩ kĩndũ? Ũgakora cithĩnjĩirwo nginya Ciarĩ thĩni. Ĩ, kaĩ cioragirwo nĩ ng'aragu? Ta rĩu harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka angĩkorwo thoguo nĩ atigĩte ũguo, ũndũ tondũ kũrĩ athuri magĩthiaga makauga atĩrĩrĩ, na ndauga mũgũnda ũyũ ndũkanendio. Ndũkanendio. Ndauga mũtĩ ũyũ ndũkanatemwo, ndauga ng'ania ndakanahike kwa ng'ania, ndauga mũirĩtu witũ ona ũrĩkũ ndakanahikĩre mũhĩrĩga mũna. Angĩkorwo kwarĩ mũgambo ta ũcio rĩ, mũgambo oyagwo na ũngĩ ũcio yai, angĩkorwo nĩma nĩ mwerĩtwo ũguo. No rĩu ona athuri angĩ marauga atĩ anga mũgũnda ũyũ ndauga ndũkanendio, mũgũnda wa ĩka 100, ndauga mũgũnda ũyũ ndũkanendio. Athuri acio njugaga no gũkĩga, tondũ rĩrĩ, ĩ bara yagera kũu ũmahe uge, ah, gũkũ twĩrirwo tũtikanendie, hĩtũkiai bara. Koguo he igongona rĩrĩa mũngĩgĩka narĩ mũthamie tĩri ũcio, mũthiĩ mwendie mũgũnda ũcio na mũgũre tĩri ũngĩ handũ hangĩ, na mũtware tĩri ũcio hau na mũgĩke igongona. Nĩ mwathamia tĩri ũrĩkũ? Koguo maũndũ maingĩ meragwo rĩ, athuri matiĩkaga mena ũru. Ona no uge mũgũnda ũyũ ndũkendio, no akorwo gĩtũmi gĩa auge ũguo rĩ, ndarauga nĩ kĩrumi, arauga nĩguo mũgeteithia na mũgũnda ũrĩkũ? Na mũgũnda ũyũ. Na arauga ũguo nĩguo mũrerere ciana cianyu hau, mũhote gũkũra. Na arauga ũguo akĩmuonia rĩngĩ Tondũ nĩ inyuethagĩra. Na rĩngĩ arauga ũguo rĩ, akĩmuonia bata wa mũgũnda, tondũ ona angiuga ndũkendio rĩ, kũu gũthiagwo rĩ, kũu kũretwo kwa ngomi icio, ũrona mũndũ ũthiĩte agacoka? Ndirona. Arakiuga mũgũnda ndũkanendio ndakanage gwa kũrara acoka. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nyũmba ĩno ona ndikamĩendie. Angĩkorwo mwona hena thĩna rĩ, na nĩ mwona ona mũgũnda ũyũ no mwendie ĩka 3, mũgũre ĩka 10 harĩa rĩ, mũgũkĩendia na mũgũre ĩka 10 ha. Nĩguo, tondũ nĩ muoya mũgambo. Ĩni. Nĩ muoya no. Moya mũgambo. Wow. No mũndũ Tũgĩthiĩ breki ndakorwo ndoria kĩũria ndĩrorĩtio nĩ mwanake, na tondũ ndĩramwĩrĩte nĩ tũkuonana nawe, aranjĩra ndĩmũrĩrie o mami wao, baba wao akuire atamũgũrĩte. Nao nĩ makinyirie mĩaka ya kũgũrana. Kũrĩ mũtumia nake waumire kwa mũthuri na ciana ciake nĩ ikinyire kũgũrana. Nĩ magongona marĩkũ mekagwo hihi nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre? Na hihi igongona rĩrĩ rĩtagwo kwĩgũra, nĩ rĩtĩkĩrĩku gĩkũyũ-inĩ? Ah, wa mbere rĩ, mũgĩkũyũ ndarĩagwo nĩ indo ithatũ. Mũgĩkũyũ arĩagwo no indo igĩrĩ tu, ndigĩrĩri na ciagararu. Ndigĩrĩri nĩ maũndũ marĩa ũtigĩte na thutha, na namo mathiaga makũgucĩtie na thutha, magakwĩra kaĩ thenge ĩno werirwo ũrehe ko ũtararehe, tondũ he kĩndũ wetĩtio na ndwatwarire. Nĩcio twĩtaga ndwari. He indo werirwo ũtware na ndwatwarire, na ũngĩaga gũtwara nĩ cigũthiĩ cigĩkũgucagia, ciĩtagwo ndigĩrĩri. He ciagararu kana kĩagararu kana kĩgau, kĩndũ kĩrĩa ũrĩte na ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. We nyina wa mũirĩtu wamũgũrire mbũri 99 mũihũru, wacoka mwarĩguo agĩũka kũgũrwo, wona andũ ũrĩa moka auga aya makũruta mbũri 50, mbũri 500, mbũri 350, kũu nĩ kũrĩa kĩagararu. Icio nĩcio ciagararu. Indo icio cierĩ nĩ cirĩaga andũ mũno ũgũrani-inĩ. Na ũgũrani nĩguo ũrehaga ndwari icio ndĩrauga, tondũ hena ndwari, na angĩkorwo wĩna ndwari na ndũtwarĩte rĩ, kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũrwara. Rũa nĩ rũa mũndũ araga, ũkaigua kengeire kũ nĩ ararwarire, rũtũ rũa ĩũrĩa harĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrwarĩte hau rĩ, ũrwarĩte rĩu rĩ, nginya rĩrĩa ũrĩhona harĩa orĩire, ũkaigua kengei nĩ arahonire. Ũkaigua kengei kũ nĩ arahonire harĩa orete, no rĩu ugaga nĩ ararwarire, nĩ ararwarire, ena ndwari. Na rĩu rĩ nĩ ararwarire, nĩ arahonire. No tũtikoragwo tũkĩrora atĩ mũgĩkũyũ ũrĩa arĩ mũtongu mũno na rũthiomi rwake, tondũ mũgĩkũyũ kiugo gĩake kĩmwe rĩ nĩ kĩarĩ na kĩndũ gĩtagwo na gĩthweri maana fiche. He kĩndũ kĩngĩ kĩhithĩtwo na kiugo kĩrĩa arauga, o ta ũrĩa ũiguaga mũtirima nĩ mũtirima. Ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ, nĩ harehwo ngoima. Ngoima ĩno yakwa ndaga gũthikĩrĩria nderwo nĩ athuri aya, ngoima ĩno yakwa nĩkĩo ĩtagwo ngoima. Nĩ mbũri yothe ĩrongoreirio kĩ ũndũ mũna. Ngoima ĩrĩkũ? Ngoima ĩno. Ndaga gũthikĩrĩria ngoima ĩno niĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngoima ĩyo rĩ ũrerwo rĩ ĩrehagwo rĩngĩ ĩ ndũrũme. Ona andũ matikoragwo makĩmenya ndũrũme nĩkĩ. Kengei ndũrũme. Ndũrũme. Kĩgoci ndũrũme. Njogu ndũrũme. Tondũ nĩ kĩndũ gĩa kũrĩanĩrwo. Gĩa kũrũmanĩrwo. Nĩguo mwĩkĩre ũira wa kĩrĩa kĩrehirwo. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wa mbere mũirĩtu agũragwo ta nyina, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Nyina nake angĩkorwo ndarĩ agũrwo rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkagwo mũthiaga kwĩ mũhĩrĩga, akaheo kĩrathimo nĩ mũhĩrĩga angĩkorwo ndagũrĩtwo. Na ũhoro ũcio nĩ ndĩrera andũ matuĩrie mũno, tondũ kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, mami ndarĩ mũgũre. No harũmĩrĩra ũgakora atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio marĩ nake kwĩ kĩndũ atwarĩte kũu. Kũu mũciĩ ũcio. Ũrĩa gĩkĩte rĩ, gĩtiahetwo rĩtwa. Andũ magatuĩria biũ. No angĩkorwo biũ gĩtiagũrĩtwo, ũmenye mũtumia ũcio nĩ wa mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga ũthiĩ ũheo indo ciayo, ciao, akorwo nĩ ũihwa maheo, mbũri cia ũihwa, ũgendi, maha marĩa metagio, indo cia mũgambo cia mũhĩrĩga, cirutwo, acoke kũrutwo ngoima ĩmwe ĩrĩanĩrwo ya kũhoya kĩrathimo, acoke arute indo ciotana iria angĩruta, iria angĩigua no arute. Mũhĩrĩga ũmwĩre gũkũ mũhĩrĩga witũ twendagio na nona, thiĩ ũkendie mwarĩguo. Ũguo. Koguo nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. No ndũkanathiĩ kunĩrwo mĩtĩ angĩkorwo nyũkwa ndarĩ mũgũre. Tondũ rĩu rĩ, mũirĩtu ndangĩgĩthiĩ akaunĩrwo mĩtĩ, na nyina ndakiunĩirwo mĩtĩ. No runo rũrĩa ũrĩa mũirĩtu mũgĩkũyũ agũragwo mbũri 90 mũihũru, mũhĩrĩga ũcio nĩ ũkũheana na mũirĩtu endio ũguo, tondũ mũtingĩgĩtũra mũheanaga mũirĩtu tũhũ. Ũguo nĩguo gũthiaga. Na haha ciana no igũre nyina? Atĩrĩrĩ, ciana no cigũre nyina. Ona tiga ũguo, ona mũtumia nĩagũragwo na e mũkuũ. Tondũ andũ angĩ maugaga mami nĩakuire, ona e mũkuũ mũtumia nĩagũragwo. Ona mũtumia ona wakwa kana angĩkua no akorwo ndiarĩkĩtie kũmũgũra, no ngũmũgũra. Koguo ciana no cithiĩ cinyitane, cithiĩ cikahoere nyina kĩ kĩrathimo kũrĩ mũhĩrĩga, Kũrĩ mũhĩrĩga wao. Nĩguo nao mehingũrĩre, nĩguo mahote matigaikũrũkie rũrĩra rũrĩa rũtaragũrana, yani gũthiĩ atĩ nginya thĩ ĩgathira atĩ matikagũrana acio, no nginya mathiĩ kũrĩa mũhĩrĩga-inĩ. Koguo ciana itihingĩirwo kũgũra nyina, makĩria ona ciana cia airĩtu, tondũ ciana na cianake itihinganagĩra, airĩtu nĩo mahinganagĩra. Mũirĩtu nĩ ahingagĩrwo nĩ nyina, na mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ nĩ ahingagĩra aya angĩ anini. Koguo nĩkĩo gĩtũmaga andũ meke ũguo. Harĩa mathi mehingũrĩre. Eh. Wow, ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ gĩacokio wega, na nĩ njũĩ kanda ĩyo best yakwa nĩ yaiganĩra. Nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩirie tabarĩra ĩno rĩ, nĩ ndĩrenda tũhutie na tũrĩkĩrĩrie, onokorwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ ngũmĩetha tũrĩmĩcokera rĩngĩ kana ndĩkũrehe rĩngĩ, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwĩra andũ aitũ maũndũ mega ma kĩrĩra kĩa na ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ, tondũ tũtikaũtiga. Ũndũire nĩguo mũndũ. Ũhoro ũyũ ũrario wa gũkĩria andũ arĩa manakua na gwĩta ngomi, Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ igongona ta rĩu? Reke nyambe njuge, andũ rĩ, mũndũ akuaga ũrĩa ahana. Na tondũ we mũhunjia rĩ, ngũtware Bible-inĩ. Nĩ kũrĩ ngomi rĩ, ngomi nĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte. Ĩyo nĩ ngoma ĩrĩa ĩkuĩte. Mũgĩkũyũ ndarĩ ũhoro wa caitani, tondũ caitani yagĩũkire na Bible na Mũkristiano. No ngomi rĩ, wathi kũmĩũkĩria nĩkĩ angĩkorwo mũtiarĩ thirĩ? Tena rĩrĩ, ĩ ũngĩmĩũkĩrie mũrakaru akorwo arĩ o mũrakaru. Akorwo akuĩte mũrakaru. Tondũ ũngĩrora na Bible-inĩ rĩ, akorwo rĩngĩ nĩ kũragwo oragĩtwo nĩ mũrũ wa nyina, agatemengwo agĩkua mũrakaru. Ta reke ngũhe karũgano kamwe kanini ũmenye ũhoro wa ũrĩa andũ arĩa mathiĩte maranagĩria na kũu. Tũtiaragia nao, nĩo maragia. Bible-inĩ rĩu, ũĩ Lazaro aigana? Kwĩ Lazaro aigana? He Lazaro ũrĩa wariũkirio nĩ Jesu, na he Lazaro ũngĩ wa gĩtonga na Lazaro. Gĩtonga na Lazaro. Reke twarie ũhoro wa Lazaro ũyũ gĩtonga, warĩ na gĩtonga. Gĩtonga gĩtiragwo rĩtwa, no Lazaro nĩ eragwo, ũrĩa warĩaga rũitĩki. Bible ũngĩthoma yugaga atĩrĩrĩ, Lazaro agĩkua na gĩtonga gĩgĩkua. Gĩgĩkua. Lazaro rĩ, agĩthiĩ gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Nĩ harĩa tugaga aromama kwega gwĩka atĩa? Kuraga. Kuraga. Mũndũ ũgwĩtwo gĩtonga rĩ, agĩthiĩ mwaki-inĩ warĩ mũhiũ mũno, gũtuĩka warĩ mũhiũ mũno. Nĩ harĩa tugaga arora na mĩri ya mĩkongoe. Me kũu rĩ, Lazaro rĩ, gĩtonga gĩkera Iburahĩmu atĩrĩrĩ, ko ũtangĩtũma Lazaro ĩ oke aikie kĩara maĩ-inĩ, aitĩrĩrie rũrĩmĩ rwakwa. Rũrĩmĩ rwakwa, tondũ niĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno ĩ, njigue kana nĩngũhorerwo. Nake Iburahĩmu akauga atĩrĩrĩ, we kũu ũrĩ na kũrĩa niĩ ndĩrĩ, He mũkuru he mũkuru mũnene, ũtangĩringĩka. Arĩa me kũu matingĩũka na ithuĩ Mwena ũyũ. tũtingĩka atĩa? Gĩũka mwena ũyũ. Akiuga atĩrĩrĩ, ndũgĩtũme Lazaro ĩ athi kũrĩa thĩ, athi akore ariũ a maitũ ĩ, amere merire ĩ, matikanekore gũkũ ndĩ. Nake Iburahĩmu akamera atĩrĩrĩ, akera gĩtonga atĩrĩrĩ, kũu rĩ mena akengei na akĩgoci na andũ arĩa mangĩmahe ũhoro wa ma. Maga kũmaigua. Maga kũmaigua, Magekorwo magekorwo hau ũrĩ. Kĩũria gĩakwa gĩkoragwo atĩrĩrĩ, rũgano rũu ruothe ndakũhe rĩ, andũ acio maragia me mwĩrĩ-inĩ ũyũ? Aca, nĩ ngomi. Twambire twerwo nĩ ma Ngomi. gĩtonga gĩgĩkua na Lazaro. Lazaro agĩkua. No hatirĩ na communication yao ya mũndũ wĩ thĩ, tondũ maragia magĩcokanĩrĩria kũu, no gũtirĩ watũmirwo atĩ akĩrwo atĩ oke. Akĩrĩa akarĩria me muoyo. Ndiacokia kĩũria gĩaku. No acokia mwĩrori wa Kameme TV. I wish nĩtuma na mathaa maingĩ na mahinda maingĩ, no nĩ ngwetha mũthuri ti Kĩgoci o rĩngĩ tũthiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ wĩ mũrĩo, kĩrĩra gĩ cama o ta ũrĩa wonaga maandĩko me cama, tondũ maandĩko onakĩo no kĩrĩra na mĩtugo ya gũikara thĩinĩ wa Ũkristiano. Twagũcokeria ngatho mũthuri ti Kĩgoci. Nĩ wega, nĩ twagwetha wega. Rĩngĩ nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, wĩtĩkĩre kuoneka. Nĩ ngoka. Niĩ nĩ ndĩrenda andũ aya, tondũ kũrĩ mena ngurario, kũrĩ mena mohiki, na no mende ũkorwo ũrĩ mũtonyi magongona-inĩ mao, kana akorwo nĩ kĩande mũndũ ararenga. Niĩ nĩ ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa, ũmahe namba yaku ya thimũ. Ah, nĩ wega mwĩroreri witũ wa Kameme TV, na ũmenye haha nĩho kĩrĩra rĩu kĩrĩ. Na tũgũgĩtwarithia ũrĩa Mwene Nyaga agwĩtĩkĩra. Na magongona-inĩ niĩ ndongoragia na Bible, tondũ nĩ njũĩ kwĩna Jesu akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, no ndatũruĩire, ndatũracĩirie, koguo macio atekire nĩmo ithuĩ twĩkaga. Njĩtagwo Kĩgoci wa Imeri, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 952 697. Ĩyo nĩyo namba ya Kĩgoci, na nĩ ũkũmĩoya hau thĩ tondũ nĩ yandĩkĩtwo, nĩgetha wamũbatara ũmwĩte kĩrĩra, ona kũrĩ ciana, ona kũrĩ andũ anyu, andũ mamenye ũndũire wao, tondũ ũndũire na kĩrĩra nĩkĩo gĩtuaga mũndũ agatuo mũndũ kũna. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ngakwendera ũtukũ mwega. Mũthenya wa rũciũ tũcemanie oro haha thaa 2 twĩ na Papasi Mũbenje tũgĩkwegeka tabarĩra-inĩ ya Kengei Live. Ngakwendera ũtukũ mwega, thiĩ na mbere na kũgĩa na wĩroreri mwega. Wega.